Mucemani-inĩ na arĩmi a mbamba itũũra-inĩ rĩa Kanyagi mwena wa mbere ya rũgongo nĩkuo mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩganda kĩa mbamba kĩa Meru araheire arĩmi a mbamba mwĩhoko, akiuga atĩ thoko ya mbamba nĩ yandandũkĩte na mangĩrutanĩria nĩ makũgunĩka. Quality itũ igũrũ mũno, oguo ona tũkĩrutaga kau kanini nĩ maratwĩra atĩrĩrĩ nawe korwo no muongerere, tondũ ona kau kanini tũramanengera nĩko marahũthĩra gũtheria mbamba ĩrĩa maragũra mabũrũri maya mangĩ. Kũringana nake, arĩmi acio marutaga o gĩcunjĩ kĩa 10% kĩa mbamba ĩrĩa yendekanaga gũkũ bũrũri-inĩ, ũũ atĩ icio ingĩ ciumaga mabũrũri-inĩ ma nanja. Tũra import kĩndũ ta 50,000 tons ya mbamba every year. Koguo ũngĩhũrithania na kĩndũ ta 50 shillings nĩ ũkuona nĩ mbeca ta cigana tũreka atĩa tũratwara nja. Iganda citũ irathiĩ gũcaria market ya mbamba nja. Abitha wa rũhonge rwa ũrĩmi thirikari-inĩ nene nĩ erĩire arĩmi atĩ nĩ mareheagwo ndawa cia kũhuhĩra mĩmera yao. Pambo kaithakia agenda 4 ile ya president. Cotton has been identified under manufacturing. Go promote one on two. Cotton is a very long value chain. Umake mũkulima, ukaleke engineer, ukaleke spinner. Arĩmi nao makiuga nĩ monete kĩguni kĩa ũrĩmi wao na mangĩteithio nĩ thirikari no ũgacĩre makĩria. Mbembe ikiuma no thikona bambaya akina ndia bamba akina kuko bamba ni food security na thugire bamba no kwenda kwendia bamba ukina kora indui ndembe ni ikundi tunyitane twa ikundi nigetha tukande kulima bamba tuthondekete nyamweta kwa cooperative twi bamwe. President Uhuru Kenyatta nĩ eranĩire atĩ thirikari yake nĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa mbamba rungu rwa itugĩ 4 cia bũrũri iria thirikari yake irenda gũkũria ũtonga wa bũrũri nacio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Gĩtagwo Macharia wa Mũgo.